Good morning, good morning, good morning. Nindashokereria ringi tata wanyu wa Ngogoyo gukihana atia rucini rwa umuthi. Muthenya ungi mweru Ngai atuhera nindashokereria haha no ndiragiginyana na homa no ndina witikio ni guthira tondu niragithie githiraga nindamunyita ugeni muno muthenya wa umuthi. Itikirai kunyitanira hamwe nani. Muthenya wa umuthi ni hari na topic ndenda twariririe, ni hari no ndu ndenda twariririe. No ndu uria ndenda twaririe muthenya wa umuthi ndenda twaririe uhoro wa kugucia kindu gitagwo labia minora. Labia minora ni igucagio na to labia minora peke yake igucagio ona kindu gitagwo noe, ona noe ni igucagio. Na maita maingi ngiaria maundu maya ri andu no marigo ndirageria kuga atia no ungitwiria mabũrũri maingĩ ni ma practiceaga maundu maya. Undu ucio niguo ndenda twarie muthenya wa umuthi no itanambiria atetikira gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo, the one and only one. Ndimurehagĩra tabarĩra mwaki ngamurehera morutani mega na through morutani makwa andu aingi ni mateithikite, family nyingi ni irugamite, ihiko ni cirugamite, ndamurano ni yagirite. Koguo ni ngenaga hindi ria ndiranyitania na inyuĩ tondu ni ndiramenya ni muteithikite muno. Ndimwihoe na gitio itikirai gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo no hinyaga kengere nigetha the moment ndekira video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo niyo. Na ndukariganirwo ndina channel ingi ya githweri iretwa Pendo TV. Teng'era kuria YouTube caria Pendo TV ni ukumiona nigetha na witikire gwika atia gusubscribe. So ni ndamunyita ugeni muno o haria hothe muri na muigwe mwi haria hagiriire, muigwe mwi mucii. Muthenya wa umuthi ndauga ni ngwariria uhoro uyu wa kugucia labia minora. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga we Kenyans, when it comes to sex, when it comes to gwĩkana, when it comes to ndamũrano, andũ nĩ monaga ta tũraria maũndũ ma ũrathoni mũno, ta tũraria waganu mũno. Kwanza ta andũ aya mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga muone ta tũraria maũndũ ma waganu na maũndũ maya nĩ maũndũ mũgĩtũraga mwĩkaga, aciari aitũ twakorire magĩka, acũcũ aitũ, ancestors aitũ matũraga mekanaga. Koguo maya nĩ maũndũ mekuo hĩndĩ ĩrĩa mwaigua tũgĩthomithia maũndũ maya rĩ, nĩ kũrĩ o mũndũ wĩkaga atĩa, nĩ kũrĩ o mũndũ uthomaga tondu ti andu othe makoragwo na ugi twaria we ringi ukoragwo winaguo. Maundu maya turarega kwaririria haha ri ni mara affect society na njira nene muno, na hari undu ndenda kuga tariu tondu Kenyans kana bururi witu ringi ni twetigagira kwaria maundu ta maya kana ruthiomi rwitu ri, ungithii kundu ta Rwanda kana uthii kundu ta Uganda ri, maundu maya kana karutagwo kario kana kanini, kairetu gaciarwo gatigagirwo tata wao niwe ugatwinaga uhoro wake, uhoro wa ndamurano. Mwana ucio nike wiguaga ati muganda anginyita muthuri waku ndangimutiga ni tondu wake, ni tondu mwana ucio atrainirwo ario o munini uria agirwo ni gwikate, uria agirwo ni kuhandle muthuri wake. We ugiciria guku ni urathoni ati muiretu wakwa kamenya uhoro wa ndamurano riria akahika ri, na nikiona ihiko nyingi cikimomoka ri tondu weri wathire ukiruta mwana uhoro wa kihonoko ni muhonoka kuhonoka gutiri undu ungi, apart from kuhonoka gutiri undu ungi, apart from kuhonoka ni kuri muturire ungi. Tondu waria ugathi kuhika ri muthuri waku ndakenda gutambura kana wi muhonoku kana nduri muhonoku, kame no mwaka no kamunengera tondu kau niko gatuma wiki atia, kau niko gatuma uthii gwake na ndiko gatuma akuhikie. So tariu ungirora country ta andu a kuma Uganda ri, Baganda marutagwo ati tuiretu tu hindi twi tunini ri tuheagwo atata wao. Twaheo atata wao ri tuiretu tu twambagiria kuigirirwo ihiga haha nda-ini, twaigirirwo ihiga haha nda-ini ri tuiretu twambirie gwika ati twiragwo twambirie kuiniria ihiga riria. Koguo kairetu kau ri gakura koi gwika ati, gakura koi kuiniria ihiga ni kuga atia, na kuiniria ihiga ri ni karutagwo uria hindi ria gakahika ri gakahota gwika, gakahota kuiniria muthuri wake. Koguo ti kuiniria ihiga tondu gatigakihikio ni ihiga, ni kahika ri uria gakahota kuiniria ki, gakahota kuiniria. Koguo mwire ucio ona agikura ni arahota gwika, ni arahota kumenya uria agirwo ni kuhandwo ki, uria agirwo ni kuhandwo muthuri wake. Ndathiaga undu wa kugereria ithuĩ gũkũ tuonaga maundu matari urathoni, na nĩ njugaga maita maingĩ mũciari ũngĩkorwo ndũngĩhota gũikara thĩ na mwana waku mwĩre maundu maya, nĩ wega wĩke atĩ, nĩ wega ũmũcaririe mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmũtrain. Tarĩu tũirĩtu tũtũ twakuma Uganda ri tuiretu tu twambagiriria kugucio labia minora turi o tunini, tukagucio nginya labia minora igeka ate, labia minora igeka ikaneneha, ukona igeka ate, ukona ni yambirie gucanuka tari ihua, kuhinguka tari kahua.
na tondu muthe ndauga uhoro ucio niguo ndenda kwaririria ri ndatue kana ni muhe ona athuri ni kuri athuri makoro maheagwo mama wao makambiria kumateithiriria mari o anini o uria marathia magikati o uria marathia magikura tariu mundurume uria wi muti munini ri ni hari uria wonagio uria uguthi gwikate ukigucagia muti waku ukiakana atari gukama ni wona uria ukamaga ng'ombe ugathi ugikamaga uguo tuweka masturbation ugathi ugikamaga muti waku uguo okahora he herbs mundu ahuthagira wona wokia ri muti ucio gwikate ugatigana naguo na ndenda gukwira atiriri kindu giothe ona tari kanua gaka gakwa kana iniuru riri riakwa ingimenyera kurigucia o muthenya ngokira ngarigucia o muthenya ngokira ngarigucia iniuru riu ni rikuraiha na ni rikuneneha kinua giki giakwa kiromo giki giakwa ngimenyera gukigucia ni ukuona kiromo kiu ni giathi gikiraihukaga tariu mundurume ungimenyera kugucagia muti waku ni hari herbs ri huthagirwo no uthire kindu ta cloves ni no uthire cloves he maguta meho mangi ungihuthira ni hari herbs ingi cietagwo fenugreek ungimenyera wokira hindi ciothe ukambiria gwika ati muti waku o kahora o uthi ugathi ukagucagia ona aria mucomplainaga mwetu muti tunini kamuti kau at least ni gathia gakeka ndikagia na megutha na gakoro gagika ati o uria karathi gagikaga ati ukona ndikarathi gagikaga gagikuraga ni gukota gugucia na geke na gakure tondu gutiri kindu gitangigucio na gikete na gikure ni andu matamenyaga uria maundu maya magirirwo ni gwikwo na ni kuri ona andu aria magucagia noe ukona noe ni yambiria kugucio kanyamu ukona ni karathi gagika o uria karagucio nditara karathi gagikuraga gagathi gakiraihaga andu aya magucagia kiria labia minora ri ikoragwo irigiceirie kame na ikarigiciria urethra karimaga mathumo labia minora ikoragwo irigiceirie indo icio cieri na hindi labia minora yambiria kugucio ri gathiaga gekite atia gathiaga kanenehete gagathie gakurite na hindi gakura ri kanyamu kau gakorwo kahana ta kanyamu karagwo ta kanyamu gacanuka gatari ihwa ni wona uria ihwa riambagiria kwiyumba ukona riringi nirokaniria katani yahinguka uguo niguo labia minora ikoragwo ihana igakinya handu ikahana ni yehingura na hindi ria yehingura ri nyamu yo wira wayo ikoragwo ari undu uriku labia minora yahinguka ri na yaneneha ri wira wayo munene ri ukoragwo uri uriku labia minora ingineneha muno ni wona ni kaneneha nginya ni wona riu mundu ni arahota gwakunja agagaingiria thiini wa kame na hindi akaingirio thiini wa kame ri urugari uria ukoragwo ukirite au ri hakoragwo na urugari muingi muno na no wike uthuthuria waku wone maundu maya ni maundu makoragwo mari kuo tiga ni thutona atari maundu moru ri maya ni morutani makoretwo magiteithia andu muno na labia minora kugucio ri iteithagiria na njira iriku muiretu ni agucio labia minora agucio labia minora ri niki githiaga na mbere iteithagiriria undu uriku undu wa mbere ni iteithagiriria mutumia kana muiretu gukenerera ndamura no kuenjoy thiso muno ni tondu kanyamu kau hindi akagucio kanene hari mundume ona akingira hau thiini labia minora no ni hari kaundu icungagiriria ukona mutumia uyu ni atuika more sweet ni araigwa wega muno hindi areka atia hindi ri arekwo ni mundu uyu na nguringithania uhoro uyu na andu magimarite mutumia ugimarite na mutumia utagimarite ri andu aya eri ni mari ngurani muno ndungimaringithania reke njeri uhoro wa ma na nitwaragia uhoro wa ma andu aya eri ndungihota kumaringithania tariu for example tereke tuoe ngari ya riri ni tuoe ngari ya V8 ginya kundu kwina ndoro riri guti kundu itangipenya ingire wewe na kafiti hindira urang'ang'ana umenye kuria ukugera ri V8 guti kundu itangigera a four wheeled vehicle gutire kundu itangihota kuingira ni tondu ni tondu ina hinya ya wa gwitiria kuria guothe igwikate ikugera no ka V8 ri ukuonaga ka V8 ni gakinya handu ni karemerwo ni kambirie gwikate ni kambiririe gutindiko same case applies to this mutumia ugimarite na mutumia utagimarite matingihota gwikate matingihota kugia muri umwe mutumia ugucitio labia minora na mutumia utagucitio matingihota kugia na muri umwe those are ni tathi na iguru yani makoro maraihaniririe muno so
Uguo ni uguo ukoro kwana tondu wa riri uyu ugucitie uri ari na sama wake nake utagucitie uri hari ona sama wake no uyu ugucitie uri sama wake ni ukoragwo uri iguru muno na hindire mundurume aingira ri mundurume aingira ni ahotaga gwikate ni ahotaga gukenerera muno na aka enjoy ndamurano na niki wonaga atumia aigana ni makinyaga handu makaremo ni gwikate makaremo ni guita no ukona mutumia mo araita maita maingi muno ni tondu wake ni tondu ari prepared malabia mainora yake iri prepared no yake ri ni gucite na nireka atia nire prepared nikiwonaga no yo iri ikara hindi ciothe gikaga ikaikagia ni tondu wiki ni tondu prepared na for your information ke ndimure gutire mutumia wagiro ni gukorwo ari dry mutumia wothe akoragiro ni gukorwo ari wet hindi ciothe na ndimwire oro ringi ati mutumia akoragwo na tumetwiri atia mutumia akoragwo na kameka kamwe niko gaka na kameka kau kangi niko gaka ke haha kienda kameka gaka ari ni hakiri cia mundu uria yani urahariria mundu tondu wa riri kuhariria mundu ni kindu kia bata muno wambe uthake na hakiri cia mundu uyu o make sure hakiri cia mundu ni cieka atia hakiri cia mundu ni cia mukiria kindu gigwitwo ndamurano tondu cingia kwa mukiria kindu gigwitwo thico hakiri icio na mugiria wekana gutiri undu ungikate gutiri undu ungika uguthi hari uguo uhana tariki watwara marakara maku watwara muti waku wi murakaru hari uthi weke atia na reke ngwire ona wathia urakarite na muti waku kamega tithuturago ni muti murakaru koguo undu wa mbere ni wambe menye mutumia ari tumetwiri ari gaka kaiguru na gaka gathi nigetha uhote gukenerera gaka gathi ri tamba prepare gaka kaiguru gatuike prepared nigetha uhote gwikate nigetha uhote gukinyira gaka gathi nigetha uhote gukenerera kugucia labia kuongagirira sensitivity to a girl gakongerera mukyo gakongerera nyege cia mundu cigakorwo ciriki cigakorwo cire iguru na otoria ndauga mutumia utari mugucia na mutumia mugucia matingihana na nikionaga andu ata Uganda maikara makigucagia tuiritu twao okorwo ni andu a Rwanda maikara makigucagia tuiritu twao tondu ni moe bata gwika atia ni moe bata wa kugucia no ngithima bururi macio ona hindi manakera hikania ri ugaga we arenda kuikia mutumia kana muiritu ugucetio labia tondu ni amenyaga mutumia ugucetio labia ri mutumia ucio ri ni akoragwo na sama muno na mutumia ucio ni ahotaga kuenjoy ni ahotaga gukenerera ndamurano na otorega ati de labia agucio ni kuri andu magucagia makagucia ikaraia ginya riu magakunja magaikena ku thini na hindi ya kanyamu kau gikona ku thini hindi akaroka kurutwo muiritu ucio aerektaga yani okagia na mukirio ngi wa iguru muno koguo hindi turaria uhoro wa maundu maya ri tiga kai kuona tari uhoro wa uratho ni turaria na nike muthuri waku angenyitwo ni muhiki ungi ukona muthuri ucio ni ekate muthuri ucio ni athi ni tondu wake ni tondu mundu ucio ri ena experience hari maundu arutitwo maundu maya turona tari thonire ni kuri andu maikaragio thi makaheo tari kirira giki ni kirira turamuhe wona wahikari wagiro ni kuhandwa muthuri waku na njira eno wagirirwo ni guikara na njira eno koguo lambe mainora hindi ya gucio ekaga ati ni ongagirira arousal ya mutumia kana ya muiritu ukona muiritu ni ekanera arousal ni ihenya muno ukona muiritu ni araenjoy kindu gigwitwo ndamurano muno ukona mundume uria menake ni araenjoy ndamurano muno ukona mutumia uyu ri nyege ciake ri cikoragwo cire iguru muno wagiture hau uragia atiriri muthuri waku ari anyitirwo ni ng'ania ina ni athire niki giathire na mbere ni tondu ni kuri maundu andu mekaga maria we utari wamenya na ihinda ni ikinyu reke tuikaragie ciana citu thi tukamera maundu na tukamahekirira na ndiwe niki giathire na mbere tondu tene andu ni maikaragio ginya ni acucu makaheo ndeto thiku ici gutikoragwo maundu ta macio ndungio mwana waku wa muiritu umutwarire we amutare mutumia agikura akure ari mutumia mukinyaniru ndungimutwarira riu ri ni tukirere emergency maragikura thiku ici mwana ucio egukura gutari undu ungi ekite ate ungi oi ni kurugaruga haha na haria hindi ya tene ciana ni ciarutagio ginya uhoro wa gwika uhoro wa gukinderia na nikionaga ginya iko cia tene cikota gwika cikota kuginyanira na cikota kurugama tondu ciana icio ri ni ciahitukirio through training airetu acio ni hari training mekite ate ni hari training mahitukirio undu ungi gwete hate hindi ya kanyamu kau taru ni wigua ni kuri atumia wathi gwikwo kagamba
ukambiria gwika ukambiria tari guthuri urathuria kuruta riera na kuu thiini hindi ya kanyamu kagucio kalambia mainora hindi ya kagucio ri kwivinyio ri yani kwivinyi hindi mutumia areka arathuria ati ugikwo ri muthuri ingira u thiini ukona tari kinyamu kirauma tari guthuria ni riera ritindari kiuma hindi ya kalambia mainora kau kagucio kaingirira kuu thiini ni gathiaga gakagiriria gwika atia mutumia gutinda agithuria kana gutinda akiruta riera na mutumia niguo athoni muno mutumia kana muiretu angithi na mundurume aigua ni araruta riera ri ni aiguaga athoni nyingi muno ni tondu ona atari guthuria arathuria na akemena kanyamu ku hindi ako kakunjo kaikio na u thiini karima-ini ri gaikio thiini wa karima gaka meri ni kagiragia kindu gitagwo quiving koguo no gateithagiriria na njira ingi koguo ri ni ngende kuga atia reke tucoke magomano-ini tucarie kirira na tumathe kirira nginya kuri andu aria mekite atia kuri andu aria mohigirire maundu maya koguo ri muthenya wa muthi ndiraririria uhoro wa kugucia kindu gitagwo lambia mainora na reke njokere njuge importance ya kugucia mainora ni kindu kiriku importance ya kugucia mainora ni kuga atiri mutumia ri ni atwikaga aroused wega muno yani okagia ni ihenya muno ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni mutumia ni akoragwo ari ready hindi ciothe ni arabatara gwika atia onona mutumia ucio ni akoragwo ari prepared ni tondu wa ki ni tondu lambia mainora yake na ki ni muongereire urugari ucio ni muongereire sensitivity yo koguo na inde mundurume aingira thiini mundurume akaigua ni arakenerera on the other hand mundurume angiingira handu hana uguo mundurume ni akenagirira muno na akaigua ni akenio ni mundu ucio menake na nikiona mundurume waku no athie nyite muhiki na arege kumutiga ni tondu wake ni tondu hena ngurani yake ya maundu matiganite undu ungi ni atiriri undu uyu ri ni uteithagiriria mutumia gwika atia kuwaga kuruta riera riria rirutagwo thaa ciothe tari guthuria ni ritumaga mutumia age kuruta riera riu ria guthuria nondu wa mwisho uria nguga ni ati utumaga mutumia agie na nyege nyingi muno no gatuma mutumia ona mutumia utakinyaga orgasm ukona mutumia ni arakinya orgasm ukona mutumia no waite maita matatu mana muri onake hau ni tondu waki ni tondu ni araigua akienjoy ndamurano oro ringi ni ngucokera njugi atiriri andu aya matikoro mahari ni mundu wina ugucitio lambia mainora na mundu tagucitio matingihanana o toria mundu gimarite na mundu tagimarite mutumia ri matakorago mahanaine muthenya wa muthi ngukinyia hau giki ni githomo kinene muno na uthuthuria ni munene muno na no tuguthi tugikaga uthuthuria na ndimutare aciari ni wega gucokia ciana citu kuri andu aria makuririire cucu witu tata witu magathie makahota kuruta ciana ici kirira nigetha ona hindi makahikari misi ahote kugacira ngukinyia hau muthenya wa muthi oro ringi ni nie wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N ndukariganirwo ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa na wona weka uguo ni ngukena muno na oro ringi ndimuririkanie ni wega kuhingania gakengere nigetha nda upload video ugakorwo uri wa mbere kumiona na mutengere kuria thini wa YouTube muthiri usearch channel ya Pendo TV ni yakwa ya Githweri ira ndirarehe maundu na tafaria cia Githweri na wona mweka uguo ri ni nguigua ndi mundu mukenu muno reke nginya hau muthenya wa muthi ndimwendithirie muthenya mwega wa kirathimo oro ringi tiguoi na wega shalom bye bye.